Nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ mũciĩ wa Peter Mwaura na Jennifer Wanjiru thutha wao gwakĩrwo nyumba nĩ andũ a wendi mwega. Faith Ndongo ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa rũhonge rwa Jeep rũrĩa rũteithagĩrĩria aikari a gĩcigo gĩkĩ kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ nĩ augĩte nĩ ikinya rĩega matacũkĩtie nĩguo kwambatĩria mũtũrĩre wa famĩlĩ ĩyo. Kaona hii mvua ikinyesha itapata nyumba yao imeanguka, ama juu ni wazee watakuwa wagonjwa na wenye wako wagonjwa wanaweza umia juu ya hiyo mvua. Kwa hivyo tumeshikana tukawajengea nyumba permanent yenye iko na room 2 juu hao wazazi wako na miaka 70 na wameachiwa watoto wengine 4 na msichana mmoja mwenye aliaga dunia. Father Wilson Kiburu nĩ aroririe mũingĩ wĩrutagĩre kũnyitanagira kuona andũ arĩa maranyamarĩka mĩtũrĩre-inĩ nĩ mahota kwĩrũgamia. Tunafuraha sana na tunasema hata wale tunakaa na wao tuendelee kusaidiana na tuendelee kufikiriana ili Mungu aendelee kutubariki. Ihinda-inĩ o rĩu Mwaura nĩ arakaire thirikari kuingĩrĩra na kuoera ikinya imaramari iria ikoretwo ikinyarĩra gacucu kamwe gake karĩa kena wathe wa meciria na kũmũtigĩra ciana 2. Ona kũrĩ ũguo nĩ acokeirie andũ a wendi mwega ngatho. Ngĩripotera ceceni ya Kameme TV, ngetwo Njeri wa Kamau.